O rĩrĩ mbara ya kũhũrana na indo cia ngungo bũrũri-inĩ nyitĩte thing'a, atongoria a kanitha nĩ maikĩtie mũhwa wao wĩgiĩ ndeto ĩno. Bishop Godfrey Migwi wa House of Hope Kayore nĩ acokeirie thirikari ngatho kuona atĩ nĩ ĩrutĩire kũhũrana na indo cia ngungo bũrũri-inĩ. Tũrera thirikari heko nĩ ũndũ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũrana na indo cia magendo kana indo iria counterfeit. Indo iria itakinyanĩirie ikĩro gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ Mũkenya, na ũcio nĩguo wĩra wa thirikari, na nĩ thiĩ na mbere na kũhũrana na indo icio, na mũndũ wothe wĩkorwo na indo ta icio reke indo icio itigakinyĩre Mũkenya. Nĩ athiĩte na mbere na kũria thirikari ĩrore onjoria nini, akiuga nĩ manyitaga itemi harĩ ũtonga wa bũrũri. Mũndũ ũyũ wa kawaida rĩ ũrendia indo ciake ĩgĩrĩire China na akĩgĩrĩra kũrĩa kũngĩ, angĩkorwo nĩ nginyanĩru rĩ reke mũndũ ũcio atĩkĩria hũre biacara, tondũ ndarĩ na bũrũri ũngĩ angĩta wao. This is our motherland. Reke mbara ya kũhũrana na indo iria itarĩ nginyanĩru. Migwi nĩ ũrĩtie atongoria matigane na ũteti wa mwaka wa 2022 no mathingate kũrutĩra mũingĩ wĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra, andũ nĩ metĩkĩrio marute wĩra, thirikari nĩ metĩkĩrio marute wĩra, na reke ngeithi icio itige kũingĩrĩrwo mũno nginya nĩ andũ a Rift Valley. Ũrĩa tũriga nĩ atĩ ihinda rĩa siasa yakinya 2022 rĩ nĩ kario. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie a Kenya gũkorwo na ũrũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.